Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Kenyans nĩ marakario nĩ maũndũ marĩa makorwo makĩandĩkwo nĩ DCI thĩinĩ wa riboti ĩrĩa yakorwo ĩkĩrekererio kĩroko kĩa ũmũthĩ. DCI makiuga atĩ thengia wa kũrekereria maũndũ macio mothe marĩ makinya ma mũico kũrĩkia investigations. Kenyans monania marakara mao kuona atĩ wiki hĩtũku kana wikendi hĩtũku DCI hamwe na pathologist wa thirikari nĩ manyitanĩrire hĩndĩ ya gũthikũria mwĩrĩ wa Jeff na makĩoya ithimo, na thutha ũcio mwĩrĩ ũcio ũgĩkorwo ũgĩthikwo. Nĩ ũndũ ũtakorirwo ũgĩkenia Kenyans aingĩ, but going by the comment section kũrĩa Akenya meiturũra thĩinĩ wa mtandao wa DCI kũronania Kenyans magwetereire more from this DCI report. Kenyans makiuga o magwetereire DCI yanĩrĩre atĩ nĩ hanjia gũikia ngono arĩa mahutithanĩtio na gĩkuũ kĩa Jeff Mwathi. Kĩroko kĩa ũmũthĩ DCI nĩ yarekereria report ya gĩkuũ kĩa Jeff makiuga marĩ hakuhĩ kũrĩkia investigations. Kenyans makiuga marauga me hakuhĩ kũrĩkia investigations na nĩ makorwo makĩruta report, no gũtirĩ mũndũ ũrĩ ũraikio ngono nginyagia ihinda rĩrĩ. Na kĩndũ kĩarakaria Kenya nĩ statement yuma thĩinĩ wa report ĩyo yaikio mtandao-inĩ nĩ DCI. Kenyans makiuga gaka kaũndũ kandĩkwo atĩ nĩ marathuthuria kuona kana Jeff Mwathi nĩ anyuĩte njohi kana percentage ya intoxication yake nĩ kaũndũ mataretĩkia na matirenda gakorwo gagĩtũmĩrwo gũthiora maũndũ. Gacha RC andĩka akiuga this case is the ultimate test for Amin and his DCI team. If you do a shoddy job, a public will take over the matter until justice is achieved. Jimmy Jemo arauga DCI mnatuangusha sana. Historia ya Jeff vile mnashinda mkiblog ndio mnatuweka moto. Tuambieni who is behind this because we must know. Simon Mwangi muthioro koretwo murango wa mbere ku blog about this case na gwetha kihoto kia Jeff Mwathi. Akorwo akiuga this case will shape Mohammed Amin's legacy. I can say with certainty Jeff was killed in that house and his body thrown. Whether he was drunk or not, no one cares. All we know is that he was an innocent boy and he was taken out by people he trusted. Na korwo gekira hashtag ya justice for Jeff. Selector Junior B arauga if taking people for a ride was a person, feeding the public with what is already public knowledge is disrespectful. I think there is more than meets the eye when it comes to handling the matter at hand. Is as if the suspected culprits have protection from someone above. Persons of interest getting royal service, that is what it looks like at the moment since Jeff's demise. Tore wona by that comments twakorwo tũgĩikia kana twakorwo tũgĩsample. Kenyans are not happy. Makeria thutha wa report yo yakorwo ikirekererio ni DCI. Make sure no turn on your notification or subscribe nĩguo twanyita ndeto ugakorwo ri wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching. Tucemanie in our next one.